Gatheti-inĩ ya ũmũthĩ ũhoro wa public participation, ũhoro wa CDF, ũhoro wa nyamũ cia senator na women makiuga atĩ kaunti yothe ya Naikuru andũ magacemania horo ĩmwe. No nyende kuuga atĩ public participation yagĩrĩire tondũ ũngĩra mũndũ aume mũico wa Arami oke nginya gũkũ Naikuru kũhũthĩra mbia nyingĩ, wĩra mũndũ aume Suswa kũrĩa Naivasha kũu nĩ kũnene mũno. Ũguo the correct position ya korwo CDF na maũndũ macio mothe nĩ marenda kũiguĩka, andũ matwarĩrwo public participation constituency yao handũ harĩa makuhĩrĩirie nĩgetha mahote kũruta maoni marĩa magĩrĩire. Ũguo tũtige gũtwarwo county nene tondũ county headquarters kana gũkũ taũni, andũ matwarĩrwo public participation harĩa makuhĩrĩirie nĩgetha mahote gũtwara maoni mao. Tũraria ũhoro wa 11 constituencies, ithuothe twatwarwo handũ hamwe ũkahũthĩrwo criteria ĩrĩkũ? Koguo no gũkorwo andũ maimportetwo marehwo na mabathi kũndũ ta kũu. No tũrenda mũndũ erehe public participation no ndakarehwo nĩ mũmbunge nĩgetha akorwo na maoni independent. Ha marĩtwa njĩtagwo Karanja na ũmũthĩ na ndĩ secretary wa MCAs Kenya. Na wa mbere reke nyanjie na njugia MCAs Kenya ĩno nĩ megũthiĩ igoti-inĩ kũregana na ũhoro ũyũ wa Wetangula wa gũcenjia katiba kũgerera mũrango wa thutha. Gũtirĩ hĩndĩ na nĩ tugĩte katiba ĩgĩcenjio, ũndũ wa mbere gwĩka nĩ biru ĩyo ĩkĩrwo magathĩti-inĩ mothe na ruga ya Gĩthweri na ruga ya Gĩthũngũ, nĩgetha mũndũ ambe athome. Ũrera mũndũ akarute maoni marĩkũ na biru ndwamũthomithirie. Therefore the first thing yagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩka nĩ civic education. Ũtarĩ na civic education rĩ, wera cũcũ akarute maoni marĩkũ na ndũmũthomithĩtie. Rĩu ũcio nĩ ũndũ wa mbere Wetangula areka, na tũrera Wetangula atige gũtuĩka the most incompetent speaker in Kenya, tondũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthoma na andũ arĩa marĩ ho speaker marĩa mangĩ atĩ ũgĩcenjia katiba ũndũ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ gũ-publicize the bill, ũmĩke yandĩkwo, andũ mathomithio, mathomithio rĩu merwo marute kĩ maoni. Number 2, bill ĩno nĩ discriminatory. Ĩno bill yambĩte kaiga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ wĩ Naivasha rĩ na kwĩna CDF office rĩ, mũndũ ũrĩa wĩ Kĩnũngi rĩ na ũrĩa ũngĩ ithuothe tũkuo atĩ tũreho haha Naikuru. Rĩu ũkona atĩrĩ ambunge o ũrĩa mabangĩte kwĩndĩ ya kũingata Gachagua na ũmenye noguo kwanjĩtie tũkĩrwo ithuĩ tũcemania haha Naikuru nĩgetha andũ mathire igoti-inĩ nĩgetha ĩcokio constituency level. Ndĩraiga atĩrĩrĩ bunge ndĩngĩthondeka wĩra wa self glorification yo yenyewe, ndũngĩmĩki watho egocentric atĩ watho ũcio rĩ nĩwe wenyewe wagĩrĩirwo nĩ gũteithia. Watho wagĩrĩirwo nĩ wathondekwo nĩ bunge ĩno ũgatũmĩrwo nĩ bunge ĩyo ĩngĩ ĩgoka. No rĩu kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩ atĩ andũ marenda gũcenjia katiba mekĩre CDF watho-inĩ, no ririkane CDF Supreme Court nĩ aigĩte atĩ it is illegal, null and void. Rĩu rĩ marenda kũhũthĩra raia mamĩkĩre katiba-inĩ atĩ ũrĩa Nandiko report yaigĩte. Tũcoke tuge atĩrĩrĩ mo marenda mekĩre mbia ciao na hĩndĩ ĩyo rĩ Nandiko report yaigĩte nginya World Development Fund ĩkĩrwo. No rĩu rĩ no nĩ matirenda gwĩka ũguo. Senators rĩ marerwo maheo mbia atĩ cia kũrũra, ithuĩ tũrona cia mũriũngo, senator matuĩkage a mũriũngo. Na rĩu tũkoria atĩrĩ Senate ma-oversightaga through the party committee, maũndũ metaga ma-governors kũrĩa maka-oversight. Koguo tũkarigwo atĩrĩ senator rĩ akĩrĩhagĩrwo kĩ? Angĩkorwo wĩra ũrĩa arerwo atĩ nĩ aheo mbia cia kũrũra rĩ, arorũra na nĩ ahetwo mbia icio na nĩ ahetwo nginya mbia cia maobici. Gũtirĩ senator ũtarĩ obici kĩ thĩinĩ wa itũra rĩrĩa arawakilisha county. Koguo tũkona atĩrĩrĩ president kuma rĩrĩa Gachagua aingatirwo, president nĩ akoretwo na kamũbango ga kũrĩha ambunge, na rĩu kũrĩa mangĩonera mbia nĩ kũu nĩgetha ciĩkĩrwo katiba-inĩ makarĩa mbia. Tũtingĩkĩra mbia cia CDF tũtarĩ tũragarũra nginya watho ũcio nĩgetha rĩrĩ CDF ĩhote kwenja maĩ, CDF ĩhote gwĩka atĩ mabarabara na maũndũ marĩa mangĩ. No ndũngĩtuĩka atĩ CDF nĩ ya gwaka gwa cibũ na ya gwaka mathero ta Kenya aci matuĩkĩte aici atĩ nĩ tũramacarĩria gwaku ũguo. Ũrimũ ũrĩa twĩnaguo Kenya nĩguo tũraiga atĩrĩrĩ maũndũ marĩa tũrera mbia icio ciũke. Ndagĩka ĩno president ohete mbia citũ cia KRB arenda aheo nĩgetha ithuothe tũkamumaga thutha tũkĩhũraga rũĩ atĩ atwakĩre barabara. Mbia icio nĩ devolved na constitution ya Kenya nĩ yugĩte na president should go back and look at the constitution 2010. Nĩ tuĩ nĩ amĩvingĩte, no tondũ nĩ wavingire katiba ĩno rĩ ndwagĩrĩirwo nĩ gũtũcokia hĩndĩ ya Moi, katiba ya Moi. Ithuĩ tũrenda Kenya mwĩrĩa devolved, na nĩkĩo tũraiga atĩrĩrĩ Akenya harĩa mũrĩ
murugame na murege muge public participation eko kugicagine turegane nokora wa bunge utongoretio ni Wetangula tondu Wetangula ni aramenya wega ati ni mundu incompetent na ni enda kuingatwo koguo ni turaiga wega bio Wetangula ni turakuona tugukurire maitho na MCAs Kenya no yothe ona mwageria gweka ati we are still going to court to make sure ati inyue you are not going to mutilate and rape the constitution of Kenya tumurora ina maitho. Ni njitagwo Gathanwa kuma wodi ya Iburu Baruk. Ona ni ndiraregana no horo uyu uria tukoretwo tukiona thiini wa Kenya ati kindu gigwitwo devolution kirathi kininitwo na mubango. Na mubango uyu ni mubango muthondeke na njira nene muno. MCA makiamba makahinyiririo muno ni njui nyothe ni muigwite MCA ni muhinyiririe thaici ni governor marakaya magicindana na abunge makirwira mbeca maundu tutari twaigua ringi Kenya ino ungirora uhoro wigie mabarabara nimo macio ni uraigua ni maroyo ni national wathi uhoro wa health ugomeirwo ni national horo-ini wa ngirigaca kwina kamati cithondeketwo na tutirauga ni njuru no turenda kuyuria kiini giakio ni kiwi na kamati iretwo na CDP yumite na kuma national igoka nginya wodi wathi maundu ma climate kwina kamati yanjitie national igoka nginya wodi wathi maundu maria mothe structure ciothe thiko ici ciranjia national igioka guku thi no hindi iria mandu aya maraikũrũkio guku thi wira wothe ikorwo ni mbia murogotere ciothe citwaritwo handu central irarogotwo na pay bill imwe wathi ni maundu maria mangi mothe megie maendeleo mothe marathi magicokagio bunge nayo ni muonete bunge ra control ni executive koguo thiini wa Kenya mahinya mothe maracokio thiini wa office imwe ya president no ucio niguo ndu uria waninitwo ni katiba ya 2010 tukenda kuria atiriri hinya uyu uraninwo governor nigetha tutikae kugia na mundu ungi hihi ungionekana uyu ni mutongoria mwega no ke hindi ingi gutwika mutongoria wa bururi hinya uyu urageria kuninirwo atongoria aria mangikinyira gikiro gia gutwika president uraninwo niki tondu twambite tukaninirwo hinya wa bunge riu governor ni maraninwo hinya hindi iria ingi tukenda guthurana in future tugakorwo turorete mutongoria uria tukenda kurehe kugerera gikiro kiriku agikorwo tariu ungirora thiini wa counties tuhuthere afya ithuĩ nĩ ithuĩ tũbatie gwaka thibitarĩ nĩ ithuĩ tũraciaka nĩ ithuĩ tũrarĩhana mĩcara nĩ ithuĩ ene madawa no gwakinya nĩ mĩrĩhĩre na ũrĩa andũ arĩa angĩ mangĩkorwo makĩheo insurance hau tũkaigwo kando ĩkanengerwo national government koguo angĩkorwo nĩ tũrenda kũ-devolve na tutirenda kunina andu aya hinya kurathiete ugatwika collection ya mbeca cia mirihere ira collectwo ni national government no service ikaheanwo ni county government wathi githomo-ini no taguo githomo turero ithuĩ ni twatigirwo tertiary no tertiary no ikanyitwo ni county government ni oraigwa marapush uhoro wa TVET ni o marapush uhoro wa ati ni maroka gwaka wathi ni uhoro wa thoko na mirimire county government ukite karugwo uhoro ucio koyo ni national government koguo to horo-ini wa maendeleo kana ugai wa mbia kana mirogotere ya mbeca nginya sheria cikinyite handu tha ici ciothe irekwo through a centralized process ati twenda tukuga ati turenda kuhetukia NGCDF ino andu othe makerwo mugucamania handu hamwe haretwo na Ikuru mwathi kuruta maoni reke itu mwire Kenya itu finance bill ya 2024 iri andu maregire turaiguire Kimanisho ngwakiugira kuria Ngeretha through BBC ati yothe ni yahetukire NADCO report thaici niyo ererekera gukiria kuhetukio turenda kumwira atiriri a Kenya hena sheria nyingi muno iria mureganite nacio irathi cikihetukagio na njira ya thiri na gutire mundu ngikugandamiza atari na sheria koguo mumenye sheria ici irahetukio ndagika ya muico ciothe igacoka ituranirwo twikorage tutire hinya tutire na wathani na maundu mothe twatigire mundu umwe na inyu ni murona uria mabururi maria magikurathi na mbere wathi America ni murona Trump arokire niwe uraria maundu mothe ni go centralize wathi China Xi Jinping ni gwekite arehete hinya wothe ni ora control wathi Russia Putin ni gwareka ungirora guku ma neighbors aitu aria matari macenjia president rikanari ucio niguo process iria mahuthagira ithuĩ ta Kenya ni tukwenda twiyurie wathani witu ri werekeire ku kana ni turacenjerio tuhiane mabururi macio mangi. Asanteni sana. Hamaretwa njitagwo Alex Bogwa MC wa kuria Naivasha Lakeview na njuge muthenya wa muthe ni muthenya wina maundu matari mega gatheti ni o muthe tuona Wetangula atumanite gazette notice ya kuga
mithenya uria gugakorwo na public participation ya kuhetũkia maũndũ ta NGCDF fund, maũndũ ta women rep fund na maũndũ mangĩ maretwo Senate oversight fund. No haria maratwara maũndũ maya ti haria magĩrĩirwo gũkorwo magĩtwarwo, tondũ angĩkorwo mũndũ ekũrutwo all the way kuma Naivasha arehwo nginya Naikuru, ũngĩume Njoro oke Naikuru town, ũngĩume Kuresoi oke Naikuru town, nĩkĩ gĩtũmi kĩa atĩ bill teno rĩrĩa ĩroka kũrĩ andũ mũramĩraihĩrĩria kũrĩ andũ? Bill ĩno yagĩrĩirwo gũtwarwo okorwo nĩ Naivasha ĩtwarwo Lakeview ĩke mũthenya wayo, okorwo matirĩ na mbeca cia gwĩka o mũthenya rĩ, then Naivasha ĩkorwo na mũthenya wayo, tukorwo na mũcemanio hau Naivasha town, nĩguo mũndũ wa Naivasha cũcũ ũrĩa ũtangĩ na mbeca cia kuma Naivasha nginya gũkũ akorwo na uge wake bill-inĩ ĩno. Na no njuge maũndũ maya tũrona ti maũndũ mega, tondũ maũndũ maya mambĩrĩirie na kũingata Gachagua na ingatagwo o the same hall ĩrĩa tũrera atĩ tũthiĩ gũkũ ũguo ĩretwo atĩ YMCA Red Cross hall ĩno ĩgũkũ Naikuru. Tuge tũrenda andũ matwarĩrwo devolution harĩa marĩ, okorwo nĩ Naivasha matwarĩrwo Naivasha. Ũndũ wa kerĩ, nĩ tũrona kwĩna mũbango wa kũraga devolution bũrũri ũyũ, tondũ ũngĩrora president iyo nĩ augire atĩ mbeca iria ta Naikuru tũtengete cia gũthondeka mabarabara maitũ atĩ ciothe acokerio we mwenyewe arutage wĩra. Ngayũria atĩrĩrĩ, kai president ekũruta mawĩra mothe, purpose ya devolution yarĩ kĩ? Angĩkorwo nginya mawĩra marĩa tũgĩgũkorwo tũkĩruta ithuĩ enyewe nĩ aramoya rĩ, schedule 4 ya katiba itũ nĩ tũhete functions cia ward kana county level ĩrĩa tũkoragwo nacio gũkũ ũguo, na mawĩra ma thirikari nene. Okorwo nĩ fertilizer, we nĩwe ũrendia fertilizer. Okorwo nĩ health care system nĩ arakontrolĩte yothe. Okorwo rĩu nĩ maũndũ ta maya ũguo tũroka atĩ kuga atĩ maũhoro nginya ma barabara iria niĩ ta MCA njũkĩraga na ngamenya ĩno nĩyo yagĩrĩirwo gwakwo haha rĩ, ona mũrĩu nĩ arenda kuoya rĩu. Devolution twamĩũraga nĩkĩ, Mr President? Raila Odinga nĩ akwĩrĩte ũrekererie mbeca cia kaunti citigwo kaunti-inĩ, no tũmũrie atĩrĩrĩ, kaĩ araria ta mũndũ ũkundĩte maĩ kanua onake? Ndarekererie mĩario ĩmenyekane kũrĩa arenda gũtũtwara onake. Thengiũ mũno.